Mugaru na mirurungano-ini yanakorwo hau kabere muthenya wa mwanya nja ya wabici cia kamiti ya ithurano na mihaka IEBC. Mtu ruhusu tu tuombe hapa anniversary alafu sisi tutoke. Arũmĩrĩri a NASA o ndumwe na atongoria ngwataniro-ini ĩno makirũrũngana nginyagia nja ya wabici cia IEBC gũkũ marĩ na ibandĩko cia kwendekithia mogaruruku kamiti-inĩ ĩno makĩria murugamiriri munene Ezra Chiloba ũrĩa macukĩire guthogwo githurano kĩhĩtũku. We don't need Baba to come here, right? We are Baba's army and we are here to say we want reforms in the IEBC, we want irreducible minimum, we want Chiloba to go so that we can actually have an election that is credible. No na gũkĩrĩ ũguo atongoria nene ngwatanĩro-inĩ ĩno arĩa nĩ hamwe na Raila Odinga, munini wake Kalonzo Musyoka, Musalia Mudavadi na Moses Wetangula matigana gwĩkinyia mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Kaunti-inĩ ya Githumo nĩkuo maũndũ meheire makĩria arũrũngani magĩthiĩ ikinya mbere ya gũthũkangia indo cia mamirioni ma mbeca ona gũtuĩka borithi nĩ mang'ethanĩire nao makĩhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori. Kaunti-inĩ ya Homa Bay, Governor Cyprian Awiti nĩokĩrĩire maabitha ũgitĩri akiuga nĩ mahũthĩrie hinya mũkĩru kũnina mĩrũrũngano ĩno akiuga mabatie kũgitĩra arũrũngani no ti gũthararia mĩrũrũngano. We were just exercising our constitutional right that Chiloba must go. And it is unfortunate that the people were so peaceful and then we have the police interfering more so with the tear gas and live bullets. Nakuo kaunti-inĩ ya Kakamega arũrũngani maigĩrĩire ndira ciande nginyagia wabici-inĩ cia thirikari ya kaunti makiuria Governor Wycliffe Oparanya anyitanĩre nao mĩrũrũngano-inĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Mombasa arũrũngani marutĩire Governor Hassan Joho mũkana wa gũteanĩria mĩrũrũngano ĩno angĩkorwo ndarĩ nyitanagĩra nao kuona kuma yambĩrĩrie munini wake William Kingi nowe ũkoretwo akĩyumĩria. Tunataka vieleweke kwamba wakati huu hatutakubali kwenda uchaguzi kama zile reforms zetu ambazo tunataka zitafanywa. Viongozi hapa waje kupima akili za wananchi. Wakae kando watu wache wananchi tuandamane. Hii ni haki yetu. Kiumia-inĩ gĩkĩ mũrirũki wa bendera ya NASA Raila Odinga nĩ akinyirie atĩ NASA ndĩkanyitĩte gĩthurano-inĩ gĩa tarĩki 26 mweri ũyũ angĩkorwo IEBC ndĩgũtangĩkire mendekithia mao 12. Mugaru na mirurungano ĩrĩa ĩkoretwo hau kabere mũthenya wa ũmũthĩ ngwatanĩro ya NASA yonanirie kũhĩmbĩria thayũ o magĩtanyaga mendekithia mao nĩ mekũiguo. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.